these kind of utterances. Gikundi giki kia ahuri biashara kaunti-ini ya Nairobi nikioritie mutongoria wa bururi aheo gitio giake hamwe na munini wake kuona nio mari utongoria-ini ihinda-ini riri. Twarega kumahe gitio anene mambiririe guthie na njira iria itagiriire wanjiku niwe kuumia magithi na mbere ni moretie ateti aria mararurumura urugari wa kiuteti guku bururi-ini mambe matungatire wanjiku na oho makoria ateti marugamia uteti nginyagia mwaka-ini wa 2022. Biashara citu thini wa Nairobi biashara ile yarutwo ni andu igerie kurorwo na njira nene muno gitumine giki ithwi turiaga biashara tutiria siasa icio cia kurumana. Mwena wa Kirinyaga, biashara ya ukui wa matatu ni thararire thutha wa ene Garisha Sacco ya Kukena kururuga na makiuga gari nini nikoretwo ikimatunyukithia wira wao undu uria utumite matigakorwo makimatha ubocho wa kuigana. Mugiite ni makoretwo magikia mateta mao kuri kamishona wa Kirinyaga no matigana gutangikirwo. Tukona na mundu akiingira ngari-ini agekara ngari-ini agacoka kuma na andu ta thatwana akama twara tukari-ini tu basono vehicles na ni twa ndu tari ko tukienda na banini na twenda tukitwa ni thirikari tondu we have complained to comply it na maundu mara thirikari ugira yothe twike kafikire mimi mindi DJ kanifuata anko na kuomwe na wana ikuru ene kwarerie koretwo ikihuthira baruti ire na hinya mwingi hari kwenja mahiga na guthukiria ndu miciao nimeguithaniirie kurugamio kwa uhuthiri wa baruti ici na ikaria stomaka thutha wao kururugana makiuga kwareno ihinguo. Mubuge wa Bahati Kimani Ngunjiri nyoretie ikaria ya gukiriria nginya thirikari ikio thuthuria wayo noho akinyiriria ati kwareno no nginya giethame no watu ya nema watu ya environment watu ya county watu ya national wakuje hapa kwa sababu mimi sina ujuzi hiyo watuambie ni nini tutaweza kufanya kwa sababu hatuwezi kuwa tukingoja mambo ifanyike ndio tunakimbia. Na tugitiri ha akenya aria marokaga omuthenya mucini wa Nairobi ni makenereire kuguithio kwa marehi ma kuigithia gari kuma shiringi 300 nginyagia shiringi 200 mutaratoro ria wabiriria omuthe thengia ya gukorwo ndetino ni rehete muhatikano munene wa gari. Ni tukenete muno ni Governor Sonko gutuguithiria parking tondu ntugusave ta ngiri ithatu he gari nini mweri ni andu maratinda magithiururuka magietha parking gwishira no ndu wa kukuithia thogoro ucio andu maroka makapaki ngari na mageka tia magathie na no nyende ma mongerere parking nyingi na gukiria uguo onjuria ni moritie thirikari ya county imacokirie mutaratara wa marihi ma ngari wa hau kabere niguo kuguna biashara ciao. Akenya ni makenereire kuguithio kwa marihi ma ngari guku mucini wa Nairobi no nyingi ni mekiti hoya kuri thirikari ya county ikorwo ikimandandurira kuria marigaga ngari ciao. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.